Giki nĩ kĩbindi kĩa Gacĩra Ũrĩmi-inĩ, na nĩ niĩ waku mũrĩmi kuma itũra rĩa Nyeri Tetu handũ hetagwo Kĩigi Huho-inĩ. Ndĩ mũrĩmi twĩ mũgũnda-inĩ wĩtagwo Potters Poultry Farm. Nĩ ndĩrenda ũgacĩre thĩinĩ wa ũrĩmi wa ngũkũ, na ũngĩndora moko-inĩ makwa ndĩna gloves, no ũkĩũrio kaĩ ndĩrathiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya gũthĩnja, no njĩkĩrĩte gloves, clinical gloves, nĩgetha tũhote gũkorwo na hygiene ya kũnyita matumbĩ. Matumbĩ matinyitagwo na moko mena maguta, matumbĩ nĩ mendaga handling yamo ĩno theru, nĩgetha itumbĩ rĩu rĩkorwo rĩ rĩega rĩa gũtũrĩkio. Wa mbere ngwĩre itumbĩ rĩothe ũgĩrĩte kuma kũndũ kũraihu angĩkorwo ndũrĩ ngũkũ na nĩrenda gũkomereria thĩinĩ wa macini kana kũigĩra ngũkũ ingĩ, itumbĩ rĩu no nginya ũrĩhe mathaa 24 nĩgetha mũruru warĩo ũsettle. Ũndũ wa kerĩ, itumbĩ rĩothe deformed, itumbĩ deformed nĩ itumbĩ shell yarĩo ĩhinyĩkĩte ngũkũ ĩkĩrekia, itumbĩ rĩu ti rĩega rĩa gũkomereria. Matumbĩ mothe ma gũkomereria no nginya always the sharp pointed head ĩkoragwo ĩrorete mwena wa thĩ, nĩ ũndũ ũngĩiga ũroretie mwena ũyũ mũtungu ũrorete na thĩ ũragaga the air space na itumbĩ rĩu rĩkaga muoyo thĩinĩ warĩo. Koguo hĩndĩ yothe waiga itumbĩ mwena mũtungu ũrorete na thĩ, gũtirĩ hĩndĩ itumbĩ rĩu rĩgatũrĩka ona ũngĩrĩiga thĩinĩ wa macini. Nĩgetha ũmenye itumbĩ rĩega, wa mbere reke njuge itumbĩ rĩrĩ ihinda rĩarĩo rĩa muoyo kana lifespan. Itumbĩ rĩkoragwo na lifespan ya thikũ 10 kuma rĩarekio itumbĩ rĩrĩa rĩna njogo, na itumbĩ rĩrĩ rĩna lifespan ya thikũ 10 rĩngĩkĩria thikũ 10 rĩ, itumbĩ rĩu nĩ rĩkoragwo rĩ hinya gũtũrĩka kana nĩ rĩnyihagia gũtũrĩka kwa mo. Koguo itumbĩ rĩothe rĩega rĩa gũtũrĩka we mũrĩmi ũigagĩra matumbĩ mena wiki 2 nĩkĩo ũteaga matumbĩ maingĩ. Koguo itumbĩ rĩothe rĩa gũtũrĩka nĩ beta wĩkĩre itumbĩ rĩa kuma thikũ 7 nginya thikũ ya mbere. Ũndũ ũngĩ, itumbĩ rĩothe rĩna crack, no ũngĩmenya crack na kĩ, no ũhũthĩrire toci, na we ũtarĩ na toci no ũhũthĩre thimũ yaku, tondũ thimũ gwĩciria mahinda marĩa tũrĩkira mũndũ ena thimũ yake, ũkamũrĩka itumbĩ harĩa hona ũtheri, ũkarĩthiũrũrũkia, na ũngĩaga kuona hena crack thĩinĩ wa shell, nĩ kuga itumbĩ rĩu nĩ rĩega rĩa gũkomererio. Harĩ ũndũ ũngĩ ingĩenda gũkwĩra, hĩndĩ ũramũrĩka na toci nĩ tũhotaga nginya kũmenya fatality, no nĩ ũrenda kuonio ũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũĩ, tondũ we ndũrĩ wamenya ũndũ ũcio. Koguo ũngĩenda kũmenya fatality ya itumbĩ, nĩ tũmenyaga kũhetũkĩra ũtheri ũyũ, na ũngĩkorwo na matumbĩ maingĩ to nginya ũhũthĩre toci, nĩ harĩ cuddling table ĩrĩa ĩkoragwo na bulb, ũgeka ũndũ ũcio na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Mũcagũrĩre wa matumbĩ nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ gĩa bata na kĩa mwanya mũno harĩ mũrĩmi ũtuĩte itua wa gũtuĩka mũrĩmi wa ngũkũ woma. Nikio kũringana na mũtaaramu Joseph Jehia aratwĩra ndũbatiĩ nĩ gũkorwo ũgĩcagũra itumbĩ itungu makĩria, kana hihi ũkorwo ũgĩcagũra tũtumbĩ tũceke mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũkorwo wĩna njui njega na ina riri, no hĩndĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũgĩcagũra matumbĩ maigananĩirie. Twarĩkia kũbanga matumbĩ maitũ thĩinĩ wa seta, tũkaga tũkamarehe thĩinĩ wa incubating machine. He humidity ĩrĩa yendekanaga the recommended, na thĩinĩ wa macini yothe nĩ factory setting. The factory setting ĩkoragwo ĩrĩ ũrugarĩ wa 37.8, that is the recommended ũrugarĩ ũrĩa ũrendekana nĩgetha itumbĩ rĩkorwo rĩkĩigwo thĩinĩ wa incubator, na humidity ya 65. No ngĩrora mwena witũ macini itũ ĩna 37.6, koguo ĩtete na digit ĩmwe ndĩrĩ na ũru, naguo humidity ĩkĩrĩtie na 0.1. Koguo nĩ kuga macini ĩyo nĩ ready gwĩkĩrwo matumbĩ na nĩ njega nĩ ũndũ wa gũtũrĩkia. Matumbĩ mabangwo thĩinĩ wa macini nĩ tũsetaga date ya rĩrĩa tũkaruta na these you label kũringana na ũrĩa wekĩrire matumbĩ maku, nĩgetha ũkahota kũmaruta thĩinĩ wa incubating machine ũmatware thĩinĩ wa hatchery. Koguo stage ya mbere tũmarehaga thĩinĩ wa incubating machine, na twarehe thĩinĩ wa incubating machine tũkamaiga haha kwa ndukũ 19, na thĩinĩ wa macini ĩno ya gũtũrĩkia matumbĩ maikaraga gwa thikũ o ithatũ tu, thikũ ya 19, ya 20 na ya 21. Ya 21 yathira, koguo njui ciaku muthenya wa 22 no ũkorwo ũkĩruta. Although thĩinĩ wa basket cia kũhatch nĩ tũthathaũraga njui iria itũrĩkĩte ciĩ nyingĩ nĩgetha itigagĩtuĩke cia kũnyua rũkũngũ. Gũtirĩ hĩndĩ hatchery ĩrĩ yatũra 100%. Koguo hatchery ĩtũraga 80% ya matumbĩ marĩa mothe waikia.